njĩtagwo Martha wa Njũgũna na angĩ makanjĩta nyina wa Mboni, na makĩria ma ũguo rĩ, rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine mũno rĩ, njĩtanagĩrio na kĩrĩa ũrona haha mbere yakwa, makanjĩta mũkũrinũ wa mbombo. Njuga wĩra wakwa ndawambĩrĩirie ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ta 16, tondũ ndambĩrĩirie mwaka wa 2000. Mbere nĩ njugaga gĩkĩ nĩ kĩheo Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa, tondũ ũndũ ũrĩa wĩ wa kũmakania kana hihi ũngĩguĩka ta wĩ wa mwanya rĩ, nĩ atĩ niĩ ti gũthoma ndathomeire mbombo. Ndirĩ handũ ndathire ngĩikara thĩ kana ngĩthiĩ koci, no nĩ gũkũra ndakorire niĩ mbombo ĩyo nĩ ndĩrohora, nĩ ndĩrathondeka, nĩ ndĩramenya kĩrĩa ĩrenda. Mbombo ya mbere ndathondekire handũ hegwĩtwo Thakwa, mũciĩ wĩtagwo wa Wairia wa Kamau, na hĩndĩ ĩrĩa ndathire nĩ ndakorire mũtumia ũcio mwene kũu akĩnjĩra, ngĩkĩmũhe rũgano rwakwa njĩtagwo, nyumĩte na ndĩreka. Mũtumia ũcio rĩrĩa andorire ũguo nĩ anjiambire kũnjira, tondũ nĩ wacokire ũkanyumbũrĩra, akĩũria atĩrĩrĩ, ũyũ ũrĩ ahote mbombo ĩ, tu ndoya wona ndoya kĩondo gĩakwa na turu ciakwa na indo ici ingĩ ciothe, ndambĩrĩria thabarĩ nĩ gũthiĩ kũringa, ona nĩ nguma haha ngathiĩ kũndũ ta Kitale, no ndirathiĩ njũĩ nĩ ndĩ mũndũ ng'ani ũranjĩta. Niĩ ndathiĩ wĩra, ngathiĩ Kitale, ngoima Kitale, nĩ thiaga Mũrang'a, reke njuge gũtirĩ kũndũ thĩinĩ wa Kenya itangĩthiĩ, na ti kũndũ kũingĩ itathiĩte through mbombo. Mbombo kĩrĩa kĩ thĩna mũno nĩ setting, tondũ haha ngĩna witũ no ngũnengera indo ciothe ngũre we wĩkĩre, na nĩ ũrona marima, na nĩ ũgũkuoya na nĩ ũkuoha, no mbombo ĩyo yahũra ndĩngĩoha, tondũ he setting ya kuma na thĩinĩ, na nyamũ ĩyo gũcoka rĩu gũikara mũbira uma straight rĩu nona nĩ wambia gwĩkũnja rĩ, mũbira ũcio rĩcoka kũigwo ũrĩa wagĩrĩire nĩ mĩcumarĩ. He ũndũ ũmwe njĩkaga, he hĩndĩ ĩrĩa twathomaga nĩ kũrĩ kĩndũ twaiguaga gĩgĩtwo barter trade, indo ciathiĩ igacenjanio mbembe na mbũri. Niĩ na nĩ nginyaga handũ ha wĩra ũyũ ngakinya hau, gĩtũmi nĩ tondũ kũrĩa thire ndikũbangĩte ndathi kũna, ona tũtiuma na kĩrĩko na mũndũ mũna atĩ niĩ nĩ nguo ndĩrathiĩ, no tondũ ndamũkorane na thĩna rĩ, na rĩngĩ na irio mũgũnda rĩ, ĩrĩkinya hĩndĩ tũcenjanie nake mbembe na ũthondeki wa mbombo, ndĩkinya tũcenjanie nake ngũkũ na ũthondeki wa mbombo. Thabarĩ-inĩ ĩyo nĩ ndĩkoragwo nake mũndũ wĩna bata na ngũkũ, ngenderia ngũkũ yakwa nakũ, ũguo niĩ ndiaga gũthondekera mũndũ mbombo tondũ ndarĩ na mbia. Rĩu ũhoro wa mũciĩ na wĩra ũyũ rĩ, ndũngĩrutĩkĩka, nĩ okorwo nĩ mũgũnda rĩngĩ ngagĩte mũthenya kana ngakĩandĩka na mũgũnda, tondũ ndĩ mĩgũnda ithiaga gũkĩrĩma, ndĩ mũgũnda gũkũ Kĩambu, ndĩ mũgũnda Nyandarua, ndĩthiaga rĩu kũu ngatiga nĩ ndaheana wĩra mũthenya ũmwe ũgathira, no na hĩndĩ ĩyo ndĩ Nyandarua niĩ ndĩrĩ o wĩra. Ũguo nĩ ngũtiga andũ makĩrutĩra wĩra, moĩ ngũruta mbeca mũhuko ndĩmarĩhe rĩ, ngathiĩ nahau ngona mbombo ngathondeka, ngarĩhwo ngoka ngamarĩha. Ũguo wĩra kĩ mũciĩ na wĩra ũyũ rĩ, nĩ ũritũ kwĩ mũndũ wĩ mũciĩ gwake, atangĩkorwo ahetwo mũthuri wĩna kĩheo kĩa Ngai gĩa kũmenya mũtumia ũcio nĩ mũruti wa wĩra. Nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga kũraihu mũno, tũgathiĩ rĩngĩ tũkarĩhana na mũndũ wĩra ũcio, tondũ niĩ nyambaga kũrĩhia wĩra, ndamba ndona mbombo rĩ, niĩ ndirĩhagia kwamba kũrora mbombo ũrĩa ĩhana, no rĩu rĩ, rĩngĩ mũndũ nĩakũrire ũthondeka ndarĩ na mbia, mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ we ũgũthiĩ wĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ ngũgũtũmĩra mbia cigana ũna, rĩngĩ ũgũthiĩ ũtware rĩngĩ na atĩrĩ ta rĩngĩ nĩ kawĩra ka 300 kana hihi kĩrĩa kĩho, no mũndũ ũcio akwĩra nĩ agũgũtũmĩra rĩ, ndagagũtũmĩra. Rĩu ndenda wona nyumĩte haha ngathiĩ kũndũ ta Mũndũro kũrĩhia 300, ona ngũhũthĩra makĩria, ona tiga hihi nĩ gũthiĩ ndĩ na ũma atĩ nĩ ngũthiĩ kuona wĩra rĩ, nĩwona nĩ hathara. Niĩ nĩ njĩraga atumia matige kwenda kũheo, moke mongererwo. Ũguo no ndĩmerire moke ndĩmarute wĩra na ngũmaruta burĩ, nĩgetha tũhote gũkinyũkanĩria. Ona arũme makiuga atĩ nĩo mũtwe rĩ, ona ithuĩ twĩ ngingo rĩ, tũkorwo twĩna kĩheo kĩngĩ kĩroneka kĩgũrũ wa athuri, nĩgetha tũhote kũrũgamia mĩciĩ itũ. Karĩ mũtumia wĩ mũciĩ, karĩ mũtumia ũtarĩ kĩhiko-inĩ, mũtumia nĩ mũtumia, tondũ niĩ tani ndirĩ kĩhiko-inĩ, no nĩ hotete kũrũgamia mũciĩ wakwa, gũikara ta mũciĩ na ũgakĩra kinya rĩngĩ wa mũtumia wĩ kĩhiko-inĩ.